ready for more on Supersport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup. Negatho muno mwiroreri wa Kameme TV na turathie na mbere na tabarira ya baratha ya Kameme hwaini wa umuthi turamurikana kurongoreria na njira ya hakuhi muno uhoro wigi mainie na kuhotomia ihoto cia muingi guku bururi-ini ndereti iria yumbeto muthingi-ini wa gikuo kiria kirigite kuonekana kia Albert Ojwang uria wakwiriire thero-ini ya Central guku Nairobi na riu hwaini wa umuthi turorania ciuria cia niko kwina thina na niki kirabatara gwikwo guku thiini wa studio tukire na ataramu kiuria no turathie na mbere na kurania hihi ni ukuona ta njuragano cia borithi cirethira guku bururi-ini ni ukuona ta njuragano cia borithi cirethira guku bururi-ini twandikire kugerera mitambo itu ya Facebook Kameme TV Kenya ni tukwamukira ndumiriri iyo na njira igwete reke nyambe njoke kuri owe commissioner tondu ni tukwaragiria horo wigie IPOA no ningi no ngwendaga kuigua woni waku tondu ona gukire ona IPOA no makire na mahinya macio nginya ringi magugithie gugithuthuria maundu kunyita maundu na maundu ta macio guo no tugicoka haria ha kunyitwo kwa Ojwang kuringana nawe ni urona ta he na mathenya maumirire ho ma kana hihi ni hari na gitumi kiiganu gia kumunyita wa kere kana hihi ni abatie guthitangirwo oro kuu uguo mathenya maria urona ni mariku ni maingi na to ma Ojwang tu gwiciria he maundu bururi uyu tuoyaga ka tutikaga for granted andu ni makoragwo very ignorant of the law na gwituikaga ignorance of the law to defense tondu wanona of course andu makinyitwo na magatransfer inter counties na magathi makahingirwo police stations ingi no maundu maria makoragwo magararitwo ni maingi na maundu mau magirwo ni korwo makigwetwo igoti-ini in the first instance mundu ucio akioya plea nigetha uhoro ucio ugathi on record nayo ni responsibility ya mawakiri hihi ma mundu ucio agiko mundu ucio ni represented rutaru tukeria wa Ojwang anyito tondu akinyitiirwo Homa Bay kwao police station iria involved ni Homa Bay police station Mawego ni Mawego police station no order ya arrest kana request ya arrest gwiciria yaumite Nairobi tondu ni gwakirekondetwo complaint ni DIG na kwoguo what most likely happened ni ati borithi cia Nairobi nicio cia mwitirie ciaririe na Mawego tondu borithi cia Mawego nicio ciathire kumunyita ci in the company of riu aya maumite guku na OCS ndariho kwoguo oyo wa Central acha ule wa Mawego no ni thigari ciake ciathire kunyitana kwoguo most likely uri agirirwo ni gwika na hihi ndekire no ini riu mau ni maundu matters of investigation ni agirirwo ngo ni atuma andu ake a describe Ojwang na mandikire through a written order amere mu proceed muthimu apprehend one Albert Ojwang ko ni akioi to ni within his jurisdiction na akimandikira no nginya andike ni offense iriku Ojwang akorwo committed na mamurehe borithi kwoguo mamurehe borithi yari still responsibility ya OCS ucio arore ni the possible charges iria we agukorwo nake ahetwo from Nairobi request-ini tondu request ya arrest no nginya igoka yugite no ucio urenda kunyitwo aranyitirwo kina niki kiratuma mumwende outside jurisdiction ya borithi iria anyitirwo na kwi instances station ni happenaga mundu ni anyitagirwo na kuu kareho Nairobi ni undu wa maundu matiganite wa mbere no gukorwo hihi murathitwo na ngeme Nairobi wa kere no gukorwo hihi uira wi Nairobi kana impact ya offense iyo ni gufirwo na many instances no transfer yo ndiagiriru ni gwikwo ni borithi independently yagiriru ni gwikwo ni magistrate tondu ria wa apprehend mundu your first job within 24 hours ni kumukinya igoti-ini na tariu tondu anyitetwo Friday what possibly could have happened riu at Mawego OCS angekire assessment tondu muhe responsibility ni watho
na nĩ OCS tondũ nĩ aretikio nĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo na judgment ĩrĩa yagĩrĩire arore false publication on offense ĩno yes nĩ cognizable ndĩrĩ na warrant mũndũ ũyũ kwao nĩ na haha ena mũtumia wake kũu ciana ciari muhe police board kana cash bail ngiri 10 ngiri 20 amwire agathi goti-inĩ rĩa Homa Bay Monday tondũ akinyitĩtwo Friday koguo mwanake ũcio nake aikaririo kwao kwa watho nĩ warũmĩrĩirwo Monday ĩyo nĩ OCS o ũcio kana arresting officer kana investigating officer ũngĩathire mbere ya magistrate wa Homa Bay eke application ya kũhoya ihoya rĩa kũrehe suspect Nairobi na swear affidavit aheana itũmi iria iratũma ende mũndũ ũcio oke Nairobi na by the way agĩka application ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ attach apprehension report ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kwandĩka amũnyita hĩndĩ ĩyo of course magistrate ihoya rĩu nĩ angĩrarĩthikĩrĩirie it's a miscellaneous application na aheane order ĩyo ona nĩ kwagĩrĩire aheana order ĩyo OCS Mawego agĩrĩirwo nĩ kuoya order ĩyo na ahũrĩre ya Central ongo nĩo maramwĩtia na mere rĩu rĩndĩ na order ya mũndũ ũcio kũrehwo kũu tũmai officers moke mamwe escort koguo rĩ escortirwo nĩ officers ena order from the magistrate's court angĩ tofauti na arĩa magũthiĩte whoever rĩu nĩ operational duties rĩu nĩ standing orders na rĩu igoti rĩa Homa Bay na rĩo rĩngĩaneanire fairo ĩyo yũke gwa chief magistrate gũkũ koguo rĩ ũyũ akĩrutwo Homa Bay the courts are aware ona nĩ igoti rĩa order arehwo koguo under the protection of the law agĩkinya gũkũ Central ararehwo the chief magistrate's court gũkũ is aware tondũ nĩ manengerwo fairo kuma Homa Bay koguo Ojwang angĩacokire rĩu apie either on his own or together with others igoti-inĩ rĩa Milimani athitangwo kana oe plea no go nĩ makwenda kũmũhold for longer meke the relevant applications kũu rĩu mũndũ ũcio akorwo under criminal justice system nĩ akinyio igoti-inĩ kana plea nĩ kuerwo hau kana ndĩkuerwo hau na other processes kick in koguo nona mwanake ũcio ona ndangĩararire thero kũu angĩokire gũkũ rĩngĩ oya plea aherwo bond rĩu haha Milimani ongorwo indeed mendaga kũmwĩkĩra ũrĩa gũkũ koguo nona process ya transfer ya suspect yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ina full recognition ya judiciary ya magistrate tondũ that is the law na watho ũcio ũrĩ National Police Service Act watho ũcio ũrĩ Criminal Procedure Code watho ũcio ũrĩ standing orders inĩ cia borithi koguo nĩ watho nĩ ũrona the importance of a suspect maitho-inĩ ma watho tondũ ona rĩrĩa wanyitwo ihoto ciaku gũtirĩ kĩhoto kĩeheragio rĩngĩ kĩa liberty tondũ nĩ wagĩconfinwo handũ no tiga kĩhoto kĩu tu kĩeherio na kĩeherio kwa ihinda rĩngĩ gatagatĩ gaku na kũnyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ nĩguo ũrekio na mbũndi gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma atĩ mũthigari oe guoko gwake akũhũre rũhĩ kana gwĩke atĩa ona atĩa tondũ ihoto ici ingĩ ciothe nĩ ngitĩre na watua kũhingĩrwo harĩa rĩu OB-inĩ na that is important tondũ ngĩaga gwĩkĩrwo OB-inĩ this is important harĩ mũ suspect na harĩ mũthigari mũthigari angĩaga gwĩkĩra OB-inĩ nĩ atuĩka conspirator wa abduction immediately na unlawful arrest na maũndũ mangĩ maingĩ mũno nginya unlawful confinement na angĩkorwo harĩ andũ angĩ mararĩ na nia mbaya ya mũndũ ũyũ wanyitwo makorwo nĩ marathiĩ harĩ ũndũ mareciria wake we na andũ acio mwanyitanĩra ũndũ ũyũ mũrĩ kĩndũ gĩkĩ na cira wa Willy Kimani nĩ watuonirie Silva etagwo Sylvia Wanjiru that lady police officer arasabu mĩaka 20 jera today ũndũ tu wakwaga gwĩkĩra Willy Kimani OB-inĩ na arĩa mamũnyitĩte koguo ona we wĩ junior police officer ongorwo nĩ ũrenda kwĩyehereria maũndũ
unginyita anirigo order to nginya yo bio koguo gwe borithi ciugaga ati tondu rank and file kwa sababu mkubwa amesema lazima hii maneno ifanyike. Hapana, si lazima maneno ifanyike, usifanye illegal orders is not a defense provided for you. Urumirira watho. Thank you nejwe hau ni hagea na utauku mwega wigimainie na mutaratara ucio mugima mundu gwitwo Margaret rucio kwina mirurungano toguo kugwetete ibangitwo hihi akwenda kuonania ta andu mataiganirite ona ikinya ria kwiyeheria kwa Lagat na hihi mundu no ende kwiyuria atiriri wa mbere ni mwitarwiriria ihoto cia umundu mwina wakiri ringi uramwira atiriri Lagat ri angitwa guthitangwo ihinda-ini riri angithitangwo ni no tukoragwo na irathi cia gutwira maundu ta macio na nikio turagia na the confidence ya kumira street in at least kugeria kwaririria andu matangihota maybe kwaria koguo tutithiete irathi ciothe no at least twene irathi koguo mutire muragia no ndu ati Lagat agirwo ati niguo arathie guthitangirwo ona mbere ya hihi uthuthuria utari urakirika ithuona tutirari uhoro na uthuthuria muno tate everybody right now astikite ni Lagat wikite uguo tondu niwe wari complainant koguo maundu maya mothe mangi ma officers aria mathire makimugira turenda kumenya ni ati mamugirire no wa maheire watho ucio wa kumugira tondu ndungithiugire mundu oro uguo no nginya korwo kwina mundu wa kuhete watho ucio wa guthi kumugira na magakorwo na kamucemania handu makauga turenda kumugira ni undu o na uhoro wa I mean Ojwang kuragwo ti uhoro wa wekikire ati atereke tumurage. That is a meeting, deliberate meeting makoretwo nacio makauga mundu uyu turenda kumweheria tondu ni ugite ati ni ndi a very corrupt person koguo ri the complainant niwe turarora maitho no riu turenda according to article 244 yugite uhoro wa police yaragi uhoro wa police and the lawfully police no riu tutirona uguo so at least ona tukiumira street ini at least ni turona kwina undu rekekeka uhoro wa borithi gutuhura the last time twari Monday protest at least me behavior wega muno in fact marugamite handu ithu twike maundu maitu twakomaga nginya bara na matiotioragio on Tuesday tukiumira na gugakorwo na very peaceful demonstration no ri Wednesday hindi ria tugire ati turenda kuthi kwa DIG na tuthie by then yetikirite guka gutwariria no riu nao parliament makiuga ati no nginya apie parliament abe ihurie abe acoke ciuria iria ciothe akurio ne ya bunge before riu akinyite kwi andu tugicoka tugithie Harambee Avenue tukianjia kuga ni turenda Lagat tugithie vigilance tugicoka tukiuga ni turenda Lagat koguo ri maundu maya mothe ti horo ati nginya wa Lagat turenda kumenya andu aya me behave go niki no nginya hakorwo kwina mundu maheaga watho ucio wa kwe behave uguo na at least Lagat nya gutuhingura maitho muno ati kungigakorwo na gikuo kingi kia mundu munini kana nginya mundu at least urarurira ihoto kana nginya akari uhoro wa corruption tondu mundu ta Ojwang ni corruption aragio horo wayo according to article 28-29 ni aragio horo wa gukorwa ate ni urario horo wa corruption you have the freedom of expression no ri wate ate ni urageria kwaria ningi mundu agoka go put off that is not supposed to be happening maabitha aria mathire mbere ya bunge maria muteiguire ta macokie ciuria na njira iria yagiriire kana hamwe igure hena mathenya hataraumukana wega okay kwina andu angi mundu ta Mr Murkomen augaga uhoro ati ona ndiraigua maundu ta macio mundu mugima biu ati aroka gutwira ati ndari araigua maundu ta macio na ni bururi uyu aya mundu ta Mr Raila ndirameta Mr at least for the recognition of their respect Raila mena Ruto Raila dale bunge ndirori horo wegi bunge andu aria mari bunge at least kwina o mageragia go sense umwe no ria turaha sense kana uria tureciria no kwina angi kumathikiriria uguo karigwo tuturaga bururi umwe nao so at least I accord them tondu at least kwina andu ingi muno maragio horo wa watho na maragio horo wa Ojwang kuona kihoto giake no ru ningi twoka kwa IPOA ri reke twambe tutige guthie kwa IPOA ni tugukinya hau uguo na ni njui ni tugukorwo tukiarĩria na njira igwete ngwenda kuigua
maabitha aya nene ya thirikari a borithi riria makinyirie kuma Murkomen IG Kanja guthie DCI munene wa DCI magicokia ciuria ciao ri ni hamwarutire mahitia haha na haha na haha mwitaroireria ihoto cia umundu umenye andu acio number 1 nemetigagira muno tondu kiria matuheanite statement tikio kiu riu mathiire kuheana bunge koguo that is one contradiction mathire kweheria hau okay at least ni mageragia kwihithanira muno orio ciuria ukageria kwihithanira uyu na kiria kiatumakirie muno ni ati maraheana officers tanu ni maheanire officers aria mathire kumugira no riu officer nake uria uranyitwo na tiwe Talam nake akageria DCI wa OCS wa Central Police akageria muno kuga ati nie tini ndekire maundu maya na fiu no jarie mbere ya ngai ati CCTV ona ngiuma ni ndiare office-ini iyo koguo ni marageria muno kwihitha uguo no uguo maturaga mekaga kwihithanira ku koguo na magithie bunge some of them are very confused all right wakiri mundu no ende kuyuria na ndaigwa commissioner agweta kamwega kaundu kau na akagweta haria ha mundu angiaga kwandikithia OB no wikore wi thina-ini no reke turutie haria mundu akinyitwo ne ngurani iriku tugwikira gatagati ka mundu urakunyita na mundu uraku-abduct ni maundu mariku mabati gukorwo makihanika riria mundu arakunyita ngurani na riria mundu araku-abduct gatiba karia twina ko Bwana Kimani karia tweheire kuma mwaka wa 2010 karehirwo ta keragwo is one of the most progressive constitution nikiwonire ngina mabũrũri mothe maihurite guku Kenya Kasarani go celebrate tukioya gatiba ino tondu ina maundu maingi muno mega no mwe wamo ni ihoto cia arrested person mundu akinyitwo mitaratara ria yagikorwo iho muthigai no mwaka identify ona angicemania nawe faraini no mwaka akwire we ni muthigari okondekirite uniform no mwaka produce document identification tondu no ikorwo ni muthigari wa DCI na ni ugithiite na uniform kana muthigari aima maundu-ini mangi agukorwo wika mahitia no mwaka ethibitishe we no akuone githa gibande giake kana aikuone namba yake ya wira na akwire arakunyitira ki undu wa keri akwira niki arakunyitira aku explainire uririkane wina ihoto ciaku tondu tucitaga nicicio na andu makirora thenema makaigua ciki andu makirwa ati anything you say you have a right to remain silent, anything you say may or shall be used against you in a court of law. Yes, that was the Miranda principle. Ni mawatho mathondekirwo o miaka ya gatene kuma bũrũri-inĩ wa America na no motokire tukiadopt nginya thĩinĩ wa gatiba itũ na nĩ mahũthĩkaga mũno thĩinĩ wa thĩ ta mawatho marĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ atĩ no mwaka ũinform mũndũ ũcio ũramũnyita nĩkĩ ũmũririkanie na ihoto ciake cia gũkorwo agĩkira na ũmũhe chance no contact andũ wao kana wakiri wake nigetha akimwira ni anyitwo kana agiethe mataro ma legal advice. So hindiria andu marakumirira na ngari itai na number plate ya thirikari TGK ti ngari yarikitwo ni ya borithi ngania ti Land Cruiser ati ukigero ni ya borithi kune ugerikitwo hau ni ya Homa Bay Mawega police station yoka na Subaru kana na Probox andu maima mekirite casuals angi mehithite othiu makunyita waikio buti iyo ni abduction. Iyo ni kunyitwo migwatana ni kirona a Kenya makirakara makanyita ngari cio makahura andu acio maranyitana ukona ngira andu magicina ngari icio tondu muthigai ndaikorwo gikogu ikorwo wina kihoto ya kunyita mundu na nikio tuga kunyitwo ti uru tondu mawatho mekirirwo hau nigetha ma control society na hindi ya mundu aikorwo ni ahititie kana ni arekuwirwo gukorwo ahititie katina thina kunyitwo ani these mai korwo mai cia ku ni hititie kunyita ti thina bata ni majire niki manyitira na mahe kanya inform wakiri wako kana family yako kwa ndathie na nigetha na thakinya borithi bukwo ubini enda kinya borithi na wakiri wako kana family yako yoka ige na kanya ga kunyona na nina kihoto ya kuheo body kana cash bail kuringana na weight ya offense ile urakizwa nayo no hindiria woyo na njira ya Google waikio buti-ini ya ngari ndona bukwo handu ati mungihota gutrail kunyitagirwo ndu agitumi kiriku ni wathamio borithi ya Homa Bay ni wa transfer yo nginya Nairobi andu aya ungirora hena
statement imwe yaheanirwo na tũcitaga the Ogolla Justice Ogolla rules ndiria ari judge kuria mwena wa Justice Ogolla ni hani mawatho na akiuga atiriri judge ati wiria mundu anyitwo no mwaka mukorona a checklist na heanire proposal ya checklist maundu turia magikoro mugitik mwina mundu ucio mukamenya ni mwakinya nake hare ubini ekuhanaga atia health yake yuma atia aikoro health yake aikoro ima na gathina ka mwiri moka murwaru tocio turonire mwiri twa Nyandarua ni aonekana na gathina okoro na gathina undu wa mbere komba kugitira muoyo wake mumuoe mumutware thibitari mumuohe na bengwe hau thibitari agitiritagwo atina thina kuohwo hau nigetha kodaga akiure thibitari kana muigire muthigari hau arugame amurangire no hindi ria muraingiria mundu murwaru thiini wa cero kana mukoya mundu uhuritwo mukamuikia thiini wa cero agacoka agatwikana ni akwira ku definitely hau ni kuhotomia kihoto kia mundu ucio guthie mugaru na ihoto cia mundu ro nyititwo tondu mutina hota wewe wita OCS ura command station hiyo na wina responsibility nikiona gina OCS wa borithi ino ya uko central na ku Homa Bay me uko makiero makinya tondu hindi ria mundu anyitwo ni maafisa aku wewe wita commanding officer wina responsibility ya kumenya station hiyo yaku nikiona o muthenya hwaini OCS no makathi across OB amenya ndoigara manyitirwo record hiyo amioe na ametume kuyanene yake to no mwaka to file returns o muthenya kumenya ne ngani onyitirwo anyitirwo kina oko mahite matuma ku DCI ne matumirwo oko anyitirwo ni flying school twandika ne mamurehire kumaku thank you but ule turona case ya Albert Ojwang irahandwo no na to yao Ojwang tondu no tuonire gina Willy Kimani mena taxi driver wake na client wake mareta tugura manyitirwo magikio haria mavoko na ucio wothe ni andu aria twihokeire ati ni mekorwo makigitira mioyo itu andu aria ramenya ati ona umuthi makunyita rucio no hote ku report kuroka hau o report nigetha wetherwo kihoto riu baba Ojwang no hote guka ha Central Police Station ku report ati ni ahiteirio kana hena kaundu enda kihoto akimenyaga hau niho mwana wake akwiriire mundu ungi no hote kuigua confident guthii haruta hau akimenyaga ni kihoto gike hotomirio that's why ta bururi wa Kenya ngirikia to very serious yoka ne ku respect ihoto cia mundu tondu article 49 ni provided ihoto cia mundu anyitwo na tukaheo gina procedure muda tore igotini mitaratara ya board mitaratara ya guthi igotini so the watho wiho tina thina wa mawatho thira ni andu matarera gubuata watho all right thank you nejo maundu maya ngwiciria ngane maingi muno na ni maragibatara guikara andu magithomithagio no tugicoka kuri commissioner niguo tukorwo tugithie kwamukira imwe cia ndumiriri iria citumitwo uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga o maita maiganona na ona muthi ni aririe session-ini ya Kameme TV nauga kwina gikundi gikoretwo githondeketwo kia thigari iria ringi cirakihuthika na njira imwe kana njira ringi kwagagia a Kenya na kuna ihoto cia Kenya hihi kunyita andu migwate wa mbere ngakenda kumenya atiriri ni uraruta wira thiini wa IPOA mwana igwa gikundi ta kiu na hihi ri mawatho ma Kenya ri ni metikiritie guthondekwo gwa gikundi mwanya na uria watho utariirie watho wa National Police Service Act ni wetikiritie IG guthondeka special units ku deal na different scenarios. For instance, on a tan stock theft unit kana no athondeke serious crimes unit no maundu mau mothe magirirwo ni gwikwo na andu acio othe mamenyeke nia by name na kikosi ta kiu gikamenyeka. Iyo ni responsibility ya IG. Koguo ti undu na kuna watho kiria kirehaga thina ni ati no guthondekwo unit teo iminitwo wega well meaning no riu yathondekwo ikahuthirwo for political expedience ikahuthika na njira njuru koguo ti uru guthondeka units within the service no ni ikorwo irathondekwo ku deal na specific offenses taru ria tuga uhoro wa bank fraud unit for example riu nukuri na cia cyber crime ni kuri na cia or different units digwete gikundi specifically tondu gutigikorwo gikundi ta kiu na gikorwo ki recognized watho-ini na chata-ini cia borithi ati kila squad ko itigikorwo gikuo otiga gikorwo gikuo
gitingithondekwo na kimenyeke kana ati gikuo na gituike recognized na nikio investigations ciekagwo tondu investigations ciagiriirwo ni ku unearth onongoro kwina unit ithondeke utire unit ithondeketwo ati special ya kuruta wira special. In fact taru na DCI mari under the Inspector General of Police na no creation ya that act na mathondeka guguo nigetha for efficiency maundu-ini ma investigations especially serious crimes na nikio wonaga nginya equipment ciao ni different na nginya ngithi haha Kiambu ni ukwa ni nginya kwina labu koguo gakora andu acio ni ahe that specific responsibility no na maheto responsibility yo gutire rights gutire hinya maheto wa gwikaruta maundu mau turaguga kunyita andu migwate na maundu ma mithembe yo othe marumagirira o watho uyu wa National Police Service Act marumagirira o watho uyu wa Constitution na hangikorwo hihi hari anene a borithi hihi mara anticipate kana mathondekete gikundi ta kiu hihi kiragwete koguo kuu ni kuna watho na magirirwo no kuwerwo makinya marumu ma watho no commissioner reke tukimurikaga ndeto yo ri riri ni rita ria keri turaigua horo ucio rita ria mbere twa uiguire na President William Ruto mwenyewe riria aingirire wathani-ini he gikundi augire ni nginyagia gibunjo tondu nikio gikoretwo gikihuthika kurehe njoragano na maundu ta macio guo na tondu IPOA ni ikoretwo kuo commissioner ne hahotire guthuthuria na kumenya kuna ati gikundi giki yes ni githondeke kiwatho no gikoretwo gikiruta maundu ta maya specifically uria independent police ni kagendiraga na specific police offenders tondu gutire hindi ungi group andu hamwe ni thiini wa kindu gitagwo criminal liability. Criminal liability is very personal na uria njugire investigations iria ciekagwo na IPOA ciekagwo ci prosecution led na ono kwa suspected tagu gutire regime uria ciukaga ni ikoragwo na ikundi ta icio na twana cigwo na flying squad no gikundi ona ici cia operation atakamataka cia Fridays no andu but tuoka investigations to gutire investigations cia gikundi tondu gikundi kiu gitiwikaine in law koguo ole haria mugo cross in on specific officers kana me within gikundi kiu kana me within the ordinary kana general service officers koguo nituonaga no tuoyaga criminal culpability on a specific officer ogro officer ucio athitangirwo njuragano ndathitangirwo njuragano ati aumite unit fulani acha ni member wa National Police Service tondu IPOA nao imurikaga o members tu a National Police Service aria marauna watho na ni mawatho mamwe na mamwe tondu indo ta administrative ithiaga kwa internal affairs unit na maundu mangi kwi offenses ingi ikomitagwo kana maundu mekagwo ni borithi magatumwo to other institutions iria IPOA hihi tange deal nacio kura gwenda kuga ni atiriri ti strange na ti undu wa mwanya kuigua ati within the service ni gukoragwo na special units cia ku deal na specific tasks but they should be lawful na IPOA ke investigate andu ati ikundi-ini investigataga muthigari no oragana he mundu wakwira cero riu maka investigate tariu ona investigations icio cia Albert Ojwang ire close in on andu aria responsible tigikundi tariu ona ikorwo ni gwathiete anga andu ana kuma Nairobi na makimurehe na ni turarigwo kuria mamutindiriye ri utire ndi mari apia igoti-ini as members of a special unit mari apia igoti-ini as members of the National Police Service. All right. Ne kwendaga hihi tutherie hau o tugithiaga ndenda twamukire ndumiriri iria cikoretwo citumitwo ni eroreri aitu no ningire claim tayo ya president na ya Rigathi sifati guthuthurio no wa mbere of course tutingitigira responsibility yo thuthuria wa maundu mau o IPOA ujitekerie njuge uguo tondu na kwina public benefit organizations na human rights organizations iria ciagirirwo ni gukorwo ikimurika maundu ma muthemba ucio IPOA ni heanite a lot of recommendations nginya kwi units ta icio ati igithondekwo units ta icio igathondekwo under the law na igapublishwo na ikagazetwo
koguo ti maundu at stage ni maundu mekikite maita maingi no ipo ina responsibility nginya ya ku investigate maundu ma ikundi hihi cia muthemba ucio ngikorwo ciethondeke. Alright, nĩ ngatho mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri iria kana tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria citũmĩtwo tũkĩigue na maoni maku makĩhana atĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Mwaro ũyũ ngũnengereria mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a ambe atũmenyithie ũrĩa Akenya marakiuga. Kimani wa Ngũnjiri no tũragĩtwarana oro wega na no tũrakĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ gũkĩmenya ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikĩagararwo no tũragĩthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩgiĩ ũhotomu wa ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngũkũrĩtie kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ kĩrĩa ngũririe ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ ũtũme mawoni maku kana mũhwa waku kana uge waku na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na kĩũria gitũ tũroria nĩ ũkuona ta njũragano cia borithi ingĩthira gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũkuona ta njũragano cia borithi ingĩthira gũkũ bũrũri-inĩ, na tũkĩamũkĩra macokio maku kana uge waku kana mawoni maku marĩa ũtũtũmĩire kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya na rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya. Mũndũ gwĩtoka Mauku Manyandarwa urauga tũkoretwo tũikarĩte na guoya kwĩ hĩndĩ mwanake wakwa anyitirwo nĩ borithi akiuma wĩra na akĩgererio mĩnyamaro mĩingĩ borithi ikĩmwĩtia ihaki akarega. Thengiũ Kamau. Njeri kuma Kayole urauga hĩndĩ ya mĩrũrũngano tũkoragwo gĩtia tu mwathanĩre mwega na motungata makinyanĩru no borithi itũtũngagia rithathi na gũtũhũra na tear gas. Andũ aingĩ ethĩ nĩ matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kwaria ma. Thengio Njeri nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. John kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a urauga ihinda nĩ ikinyu thirikari hamwe na honge ciao ithingate gatiba ũrĩa ĩrĩ no ti kuoya watho na kũgarũra ũrĩa mekwenda. Thengio John kuma Maragwa. Steve kuma Wang'uru Kirinyaga urauga gatiba nĩ yugĩte wega ũhoro wa kwandamana no thirikari ĩhũraga arĩa marandamana ni arũrũngani tondũ ndĩrenda kwĩrwo ma. Thengio mũno makĩria Steven nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtwarĩria. Nyokabi wa Matunda kuma kaunti-inĩ ya Nairobi urauga mahinda maingĩ mahũthagĩra hinya na ũnyamaria barabara-inĩ hatarĩ gĩtũmi nĩgetha tũmahake. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega nĩ thirikari. Thengio mũno makĩria Nyokabi wa Matunda nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kimani wa Ngũnjiri nĩ kĩũria kĩnene mũno eroreri aitũ oro thĩinĩ wa ndũmĩrĩri icio nĩ makorwo makĩruta mawoni mao megemainie na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ wagarari wa ihoto cia mũndũ na kĩrĩa kĩyumĩria mũno makĩria Kimani wa Ngũnjiri nĩ atĩ maabitha a borithi manyitaga mũndũ magacoka magetia mahaki hau atĩa. Mwaro kũrĩ we. Thengio mũno Gathoni na nĩ njũĩ tũkĩrĩ na ataramu haha nĩ magũtũteithĩrĩria kũmenya ndeto ĩyo na gũcokia imwe cia ciũria na maoni macio. Hihi no nĩguo tũnyitithanie maoni macio mothe tũigue woni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kuo tũigue Akenya marauga atĩa ũhoro wĩgĩmainie na ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ na kana hihi kwĩna kĩhonia kĩngĩ kĩheanwo. Nĩ ũndũ mũru yakwa tondũ aciari aingĩ nĩ mararĩrĩra ciana ciao iria ikoretwo ikĩũragwo. Arĩa angĩ nao nĩ ciana ikĩrĩrĩra aciari ao kũragwo kĩhorera na koguo maũndũ ma extrajudicial killings nĩ makoretwo me maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri na especially gũkũ gwitũ Naikuru. Last week Friday nĩ tũrahotire gwĩka postmortem ya andũ erĩ marutirwo Elgeyo Marakwet, ũmwe arutirwo thibitarĩ, ũrĩa ũngĩ nake akĩrutwo thĩinĩ wa probox yake the same day tariki 31 mweri ũcio ũrathirire na magĩcoka makĩonekana matetwo itũra-inĩ rĩa Soi
haha Mogotio na magĩcoka magĩtwarwo Nakuru county mortuary kuria turahotire ithuĩ twĩ ta Imlu turahotire gũthiĩ gũteithĩrĩria aciari gwĩka postmortem nĩguo mamenye nĩkĩĩ kĩoragire mũndũ wao, na twagĩka postmortem ĩyo last Friday kwarĩ tarĩki 12 nĩ twahotire kuona andũ acio erĩ nĩ mekĩtwo torture njũru mũno tondũ marĩ na ngurario mwĩrĩ wothe, mũtwe, magũrũ, mbaru gũkũ nĩ makinyangĩtwo mũtwe, na kĩndũ gĩa kũmakania mũno atĩ andũ acio erĩ gũtirĩ warĩ na moko, matinĩirio haha moko merĩ, na ona marathire gũthikwo matarĩ na parts icio cia moko, tũtakĩũĩ arĩa tondũ nĩ ĩronekana nĩ andũ mahotaga yani nĩ ta andũ methaga information kuma kũrĩ o, na kwoguo gĩkuũ kĩrĩa makuire ngwĩciria kĩarĩ kĩa ruo mũno, na nĩ magĩcokire Saturday nĩguo magĩthikagwo kũrĩa kwao Elgeyo Marakwet na Elgeyo Marakwet County, na kwoguo nĩ gũkĩonania atĩ ikuũ iria ikoretwo ciĩkuo cia extrajudicial killings nĩ nyingĩ mũno. Macio nĩ mamwe ma maoni marĩa maraheanwo nĩ Akenya a ikĩro citiganĩte, na mũndũ gwĩtwo Margaret wĩta mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ wathikĩrĩria maoni ta macio maraheanwo nĩ Akenya, kĩũria kĩa mbere hihi nĩ gwatuĩka atĩ borithi nĩ metagia mahaki, no mahaki macio marutagwo nĩ Akenya, nĩ ũkuona ta Akenya manyitaga itemi harĩ kũgirĩrĩria watho kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, kana hihi magacũngĩrĩria ihoto ciao nginya kwagararwo? Ndeciria mũndũ ndakoragwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Okorwo borithi nĩ akĩingĩra gwakwa mũciĩ na nĩ aranjĩra atĩ mahĩtia makwa nĩ kwaria ũru kana nĩ ndĩra-defame mũndũ rĩ, borithi ũyũ agakwĩra nĩ either ũrehe kanyamũ kaigana ũna kana tũgũtware thĩinĩ. We wĩta mũndũ nĩ ũkona kaba ũneo kanyamũ kanini, na rĩu andũ nĩ magũkorwo na guoya mũno nĩ ũndũ wa kesi ĩno ya Albert, atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ thĩinĩ, na we wĩta mũndũ ũbatiĩ kũmenya wathi kwĩ moko ma thigari mahau no handũ hega. Rĩu wakĩnyitwo arabu ũtwarwo thĩinĩ kana ũholdwo cells-inĩ icio, the following morning andũ anyu makerwo atĩ wĩ mũkuũ rĩ, nona gũtirĩ ũndũ mũndũ agwĩka. Okorwo nĩ wetio kanyamũ kau reke tu ũneane maũndũ maya mathire. No, according to the constitution tutibatiĩ gũkorwo. Nĩ ũretĩkanĩria kana ũrenda kuga atĩ nĩ ũranyita mbaru ungumania ũtwarithio na mbere? Ndiranyita guoko ungumania, and corruption should be one case tubatiĩ gũkorwo tũgĩkinyanga biũ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ to contribute corruption in the system. No rĩu mũndũ agwĩka atĩa, you know, tubatiĩ kwĩũria ndi sawa ndirakinyita guoko that corruption. No ko nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩ aranyita ũhoro wa corruption guoko rĩ, we wĩta mũndũ gwĩka atĩa? What about life? No tugaga atĩ in fact twĩragwo before ona nginya tukinyite mada mwena-inĩ, twĩragwo you are more important to people when alive more than when you are dead. Koguo rĩ, okorwo borithi nĩ agwĩtia kanyamũ rĩ, ndũkone ndũraview in the terms of corruption, ũraview in the terms of reke ndũĩre muoyo akwa. No kũrĩ na mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ũigĩtwo toguo commissioner atarĩria na wakiri nĩ atarĩria atĩ ũngĩrũmĩra mũtaratara ũyũ ona rĩngĩ nĩ ũkoraga no korwo rĩngĩ ũngĩtirio 1,000 uneane, na no korwo wathiĩ kũrĩa igoti-inĩ ũngĩtirio 500 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo rĩ, kweli tũkuga andũ metĩkĩra kũneanaga mbeca metio? Niĩ ndiretĩkanĩra ũhoro wa mbia gwĩtio, no reke twĩcirie tu ũrĩa kũrathiĩ na mbere, twĩkĩre magũrũ-inĩ ma andũ rĩu tani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ o haha tũkĩaria ũhoro wa judicial systems, na tũkĩũrania kĩũria kana judicial systems bado no independent, na wakiri Mr. Steve haha akiuga atĩrĩrĩ partially independent, koguo ti hĩndĩ ciothe cikoragwo independent. Na okorwo nĩ ũgũtwarwo warrant nĩ yagĩũka nĩ sawa, nĩ ndagĩtwarwo cell-inĩ nĩ sawa, nĩ ndakĩrwo atĩ ngorwo nginyĩtie igoti-inĩ before 24 hours nĩ sawa, nĩ ndagĩtwarwo igoti-inĩ na ndagĩthomerwo charge yakwa. Charge yakwa no nginya kũrĩũka bail. No menya haha no ũrahũthĩra wakiri no nginya arũgame nawe, wakiri ũyũ nĩ mbia arenda nĩguo.
ti othe mendaga mbia ta nĩguo appreciate ũhoro wa LSK tondũ LSK nĩ marũgamĩte na andũ anini mũno. Anybody who is in activism nĩ mararũgama na andũ acio mũno, na activism nĩyo ĩratũma andũ anini makorwo nĩ maratwarwo igoti-inĩ. No rĩu tũtige kũrora ũhoro wa activism, tũrore o kĩndũ mũndũ nĩeka mahĩtio o marĩa ageka maybe o mahĩtia manini. Okorwo haha nĩ ũkũhũthĩra wakiri rĩ, na borithi ũyũ nĩ arakwĩra reke tu nengera 2,000 nĩ ũkũrora ũguo. Okorwo nĩ wanyitwo atĩ nĩ watwara ngari ũru, mũborithi ũyũ arakwĩra atĩa teka atĩrĩrĩ rehe 5,000. Wananyitwo ũkaruta mbeca Margaret? Niĩ ndikũhenania no nĩ ũru no ndanaruta. Nĩ ũru no ndanaruta. Okay, reke tũthiĩ kũrĩa kwĩ wakiri. Wakiri mũthenya ũmũthĩ wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ akĩaria nĩ aheanire mamwe ma mendekithia ma mogarũrũku marĩa hihi magũtabanio. Nĩ arĩirie ũhoro wĩgiĩ CCTV gwĩkĩrwo, na arĩirie ũhoro wĩgiĩ mamwe ma mawatho marĩa rĩngĩ magũkorwo magĩkinyanĩrio nĩguo kũgeria kũnina ndeto ĩno. Wathikĩrĩria mogarũrũku marĩa minister kwendekithagia rĩ, nĩ mokĩhonie gĩa bũrũri ũyũ na ũnyitani wa mĩgwate? O ta ũrĩa nyanjirie ũhoro ũyũ nĩrakwĩra ici nĩ drama na nĩtũcimenyerete kuona drama. Ũgakora mendekithia ti mendekithia mena plan. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarũgama kĩng'ang'a-inĩ ndakwĩra nĩ ndĩrenda twĩkĩre CCTV, ũndũ wa mbere kamũira ũnjĩrĩte ũhoro wa gwĩkĩra CCTV maborithi-inĩ na gwĩkĩra mabarabara-inĩ na gwĩkĩra kũrĩa guothe na gwĩkĩra, no wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrarĩ na budget ya CCTV ici before ciaregete gwĩkĩrwo nĩkĩ? Tũra expectaga borithi icio cikorwo na CCTV iragĩte gũkorwo cikĩruta wĩra nĩkĩ? Hau nĩho nĩgetha tũka-avoid kũdeal na kĩronda haha igũrũ, tũkonora kũmenya harĩa thĩna ũrĩ, cirambĩte kũhorio nĩkĩ? Ciragaga kũruta wĩra nĩkĩ? Nĩkĩ cero icio cia Central citararĩ na functioning CCTV na mũndũ ũraci monitor? Tondũ hangĩarĩ na mũndũ ũikarĩte thĩ, mũndũ ũra appreciate wĩra wake, tondũ thigari nĩ maririkane atĩ wĩra wao nĩ constitutional duty. Koguo makoragwo mahetwo mapicagwo na gatiba na makerwo ma-defend watho. Ũcio hetwo wĩra wa command CCTV aikarĩte hau Jogoo House kana hau Central Police Station nĩ angĩahotire kuona maũndũ mau magĩthiĩ na mbere na ahote kũ-raise alarm na ũhoro ũcio ũhote kũrũgamio. No ĩrakuonia the reason why maũndũ mau matararutaga wĩra mbere ĩyo, tondũ intention ĩrarĩ ya kũhotomia ihoto cia andũ arĩa manyitĩtwo. Nĩkĩona matwarwo cero, mũndũ akahũrwo, ũgathiĩ ta wakiri wathiĩ kũ-meet client ũgakora nginya nĩ andĩkire statement, ũkamũria statement nĩ wandĩkire, akwĩra ĩno ti niĩ ndandĩkire. No bara ĩrĩa ahũrirwo nĩgetha asaine statement ĩyo, it is just a way of misuse power ya thigari, kũ-intimidate andũ, torture, na maũndũ maya mothe nĩ mũgarũ na watho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrathikĩrĩria Murkomen akĩheana mendekithia ma atĩ maũndũ marĩa marenda gwĩka, before mambe gũthikĩrĩria kũmenya nĩ atĩ wenda gwĩka, nĩ wambe tũcoke na thutha, tũcokie kamba na thutha, tũmenye mwaka ũcio mũthiru wa kuma the financial year, tondũ nĩ rarĩ na allocations cia maũndũ ma maintenance ya CCTVs cirarĩ irĩkũ, nĩ irĩkũ icio cia maintainagwo na nĩ kĩĩ gĩatũmĩte citigakorwo cigĩ-function. Watũcokeria kĩu, tuoya makinya ma andũ arĩa mekĩte mafĩrĩte responsibility-inĩ yao, then tũke twanjie kwarĩrĩria ũhoro wa mendekithia ma nĩ kũrĩa kwĩna citararuta wĩra nĩ tũngĩcithondeka, no ti gũtwĩra nĩ hĩndĩ ĩrenda gwĩkĩra, tondũ ti hĩndĩ CCTV cianjia gwĩkĩrwo. CCTV ona Nairobi no ũngĩthiũrũrũka cikorwo ciĩkĩrĩtwo nyingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathĩrwo hau taũni, mũcai arathwo, Honorable mũcai, ũkaigua citiraruta wĩra. Anga Were, hĩndĩ ĩrĩa Honorable Were arathirwo, CCTV citirutaga wĩra conveniently, citikoragwo ikĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ihoto ciao cirahotomio, nginya Ojwang maroragĩrwo cero, citiraruta wĩra. Ici deliberate intentions ya kũgeria kwĩhitha gatuma-inĩ, na nĩkĩo ona nĩngenire mũno hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ekwaragia ũmũthĩ rũcinĩ akĩ-request a Kenya meĩkĩrĩre onao cameras nginya ngari-inĩ, tondũ nĩ ũrakinya handũ ũka notice ndũrĩ safe. Ũrona mũthigari ũkamba ũkaruta thimũ ũgekĩra camera just in case gũthiĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ũkona ka record. Tũkinyĩte handũ atĩ a Kenya maraikara na hahũ ũyũ gatũma andũ magĩe na marũrũ maingĩ mũno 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 mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Murkomen ũrarĩria Kenya, nĩ arĩria Kenya na honesty na address maũndũ kuma kĩhumo, tũnũre kĩronda kĩu, tũrute harĩa mahira marĩ, tũmahihinye, tũkũigua ruo tondũ he andũ megũikio njera na angĩ ma-lose mawĩra.
no twethe kihonia no ti ng'ano icio cia guka TV ni gutuhenia coke rucio muingire karumu kangi muheane order mbeu njithi ihotomio tondu rucio ni muthenya wa maandamano munene wa bururi hena hindi marae na mahoya haria Safari Park na akihoya muno ndaiguire akihoya muhera kwi mbeu njithi akihoya muhera kwi mabururi ma Tanzania na ma Uganda ndikitwa mekire wiki yathire mwe turona mbeu njithi ikihurwo Ojwang arakua andu angi makoretwo makidisappear family ciao citaramenya kuria family ingi haha kire mwena wa Thika ngino muthi uyu matiramenya mwanake wao wathire ku tagwo Mwaura Karani wa wakiri ahathire wira ndere acoka wiki ni thiru ndaramenyekana kuria ari investigations tirekwo koguo twina system ya thigari na ndreciria thina wothe umite ngina haria recruitment-ini uria andu aya ngira mokire wira-ini motivation ya kuingira wira ugakora hatiri na competition ya ati woya andu kuringana ni competent kuruta wira ucio uroya andu nigetha either ni tribal balancing wenda kurehe andu akumanga ku ni andu akuma kwanyu nigetha mone wira nigetha ukamahuthira na kumereria guoya ati maga gufuata command ndakira muno ile commission auga thigari ciririkanage ati command ciothe icio cibuatagwo ungifuata unconstitutional command an illegal command nduguka gutwira ati anga heirwo order njurage mundu ndamuratha wewe na constitutional responsibility as an individual na waratha mundu ucio wamuhura we no makosu kuonawe. Alright, na no wega gukiuga ati kuria thiini wa session ya Central ni kwari na CCTV na uhoro ucio ni ukite ubukite na gwaituika ati ni mundu mwe wa kihuthirirwo gucithoga na ngwiciria kiri moko-ini ma borithi kuringana na ndumiriri iria irigite kurekererio ni IPOA koguo CCTV cikire kuo kumwe na kumwe guciona kamera ndinarega cikoragwo ho na kwira no ngiuma haha nja ni ukuona kamera nene muno ngina cikororete uguo ona ingi highway citindagiaka no ungi disappear tha ici wage uge uhetukire hau globe icio kamera citikuonania onaki hau niho thina na o mwaka millions of shillings cia Mukenya siko cikihuthika ati kumaintain uguo Jogoo House haha haihurite timu ya andu ati nio ati control center ya CCTV cia bururi wa Kenya na ni mararihwo mishara. Thank you. Turani ndi kuhulira ucio very seriously accountable murutaruta wira aingatwo na atwarwo thiini. Thank you. Reke njoke kuri we commissioner na otulio hau hege mainia na mogaruruku na wakiri ni arerio horo wigie CCTV na njira ndikiru mogaruruku mangi maria magwetirwo ni mege mainia na mawatho maria mangicenjio na umwe wa watho uria ugwetirwo ni wege mainia ni uria uramataga ruhonge rwa IPOA no tutanakinya hau he mawatho hari na ripoti yarutitwo ni mundu gwitwo Krigira na ikaheana mendekithia ma uria ruhonge rwa borithi rungiruta wira niguo rugacire ripoti iyo kuringana nawe ri ni rutithitio wira na kinyi kana ni mathenya mariku meho? Rwena reke tuge thina witu uria munene ni kwaga ku implement recommendations iria iheanitwo tondu kuma Krigira ngwiciria task forces iria irutite recommendations cia reforms cia National Police Service ni nyingi muno. In fact ona katiba 2010 igithondeka National Police Service na niguo mete service yari attempt ya kurehe mogaruruku borithi-ini koguo no nyende kuga recommendations ni nyingi muno ona IPOA iturite mikite recommendations kamiti ya bunge ya national security ina recommendations ministry ya interior na mukomeni atanoka ina recommendations wabici ya AG ina recommendations bunge kamiti ya budget ina recommendations problem area nene iho ni ati recommendations icio ciothe itiri cia implement uria twikaga tuthondekaga another task force taru the test nino ya Maraga na ni very comprehensive na maundu maria aritie ma reform ni maundu maingi muno kuma ku review mishara ya borithi kuma ku review even recruitments na wakirineka ni kugweta uguo tondu recruitment niho hakoragwo haihurite kindu gitagwo nepotism na nepotism in the police service is a serious problem tondu koraga taru ni hinya muno ukora families ni stacio cihoire ku na umenye ginya transfers na promotions icio ciothe ni nyamu recommendations ciugete ora cingikwo na commission ya National Police Service Commission tondu ni ina responsibility ya ku implement welfare police officers na of course ku implement those recommendations ni agirwo ni ko ina wigiririku wa iguru muno tondu nio ikuite kwira gukwa bulitatha tondu no ngira membership yayo ina
Inspector General wa borithi na DIG eri na ina andũ angĩ eri retired police officers a rank ya igũrũ. Koguo ina officers ya 5 a borithi na civilians 5 ũguo. Koguo ĩyo nĩyo commission ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ina the biggest responsibility nginya advocacy. Tondũ rĩmwe ta rĩu kĩhinda gĩkĩ nĩ ũraigua ũrĩa thigari rĩu ciũkĩrĩirwo. No ũrĩa tũrariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, thigari rĩu nĩ ikinyĩte hakuhĩ 120. Ũngĩrora ta rĩu arĩa mekĩte atĩa? Arĩa mekuo. The numbers. 120. Take or give. The numbers within the service. Na ũngĩrora ta rĩu ngũthiaga kuga ũngĩrora convictions. Iria magoti ma convicted thigari iria ciĩkĩte ũru. They are very few. They are less than 50. Ũngĩcoka ũrore membership ya Independent Policing Oversight Authority, the workforce, ni andũ kĩndũ 130. Ũngĩrora investigators here, they are only 70. Koguo andũ 70 maki oversight andũ 120. Ũcoke rĩu wĩke statistics ciaku ũrore nĩ investigations cigana mareka, nĩ ũkwagree na ni atĩ a very small fraction of officers nĩo augumania nĩo ekinai marĩ o service-inĩ. But a huge number nĩ ma officers young, learned, athomu mũno, andũ marenda kũruta wĩra, andũ mena rĩtana rĩa kũruta wĩra wa ũborithi. Na acio nĩo mararaga gũkũ bara magĩka patrols, acio nĩo mekũrĩa border-inĩ citũ, acio nĩo maramana wa police desks, nĩo marahĩtana na Al-Shabaab, no marahĩtana na robbers. Koguo tũngĩoya blanket condemnation ya members ya National Police Service no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno. Tondũ rĩu tũratua borithi citũ tarĩo enemies. No tũrariganĩrwo the enemies are so few in the service. Na rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka hihi nĩ kũhe kĩndũ ta IPOA more resources nĩgetha mandĩke more investigators. Tũcoke tũmahe arresting powers tondũ ona matirĩ nginya licenses cia gũkua mĩcinga. Tũcoke even if it's possible mahingũrĩrwo a liaison desk kũrĩa kwa ODPP nĩgetha matters cia IPOA ciathi kwa Office of the Director of Public Prosecutions ikaga gũtukanio na any other complaint ikadirwo nacio in an expeditious manner. Atĩ okorwo nĩ consent araheana aramĩheana within a short period of time na recommend prosecutions. Tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ IPOA is not an end in itself. Magwĩka investigations icio no nginya irĩthi kwĩ ODPP. Koguo nĩ responsibility ya ODPP gũcitwara igoti-inĩ kana age gũtwara igoti-inĩ kana acokeria IPOA mere tie these loose ends. Koguo nĩ hena maũndũ maingĩ mũno. Ningĩ on matters corruption toguo twaria rĩ. Ĩyo nĩ shared responsibility na Margaret nĩ akawega nĩ ũndũ wa kũrehe issue ya kuga atĩ mũraia ndakoragwo na option. Mũraia nĩ akoragwo na option ya kwaga kũhaka mũthigari. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ twendaga shortcuts mũno. By the way, ona ndũkariganĩrwo ona Kenyans aingĩ mũno nĩ mahũthĩraga borithi na njĩra njũru. Ona to nginya makorwo marĩ ateti kana in the executive kana leaders. An ordinary Kenyan nĩ agũthi borithi ahake OCS kana mũthigari amũnengere kĩndũ nĩgetha atuĩke debt collector wake amwĩre athie amwĩtĩrie mbeca ci handũ. Ndenda wambe ũnyitĩre rĩciria rĩu tũgũcokerera hau ũguo nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Twambe tũnengererie mwaro ũyũ Gathoni wa Ng'ang'a nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ mangĩ magĩtinda bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mohoro. Twambe tũikĩrie oro hanini tũracokereria. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see,
We go for it. What are you doing? People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the hearts of empire. When in mnoma sana. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburoko wa Nyandarua.